Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ciada themwe cia rucini thiini wa tabarĩra itu ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru nĩkĩo ona mawĩra ma waganu wendia wa njohi tondũ njohi ti ndathime maandĩko-inĩ ti ndathime koguo arĩa othe ona mendie njohi iganda nene kana nini kĩrĩkĩro kĩao nginya mbeũ ciao marĩkagĩrĩria ũru. Do your own investigation. Investigate spiritually, even physically. Spiritually ukarora andũ aya mambĩrĩirie atĩa na ũrore even physically rũciaro rwao rũrĩkagĩrĩria atĩa, even o enyewe the owners acio enyewe one ũrĩa marĩkagĩrĩria mĩtũrĩre mĩritũ mũno. Tũkĩruta kiugo kĩa Ngai atĩ andũ aya merirwo mathiũrũrũke Jericho. Muthenya wa mbere mathiũrũrũke rita rĩmwe na macoke, muthenya wa kerĩ mathiũrũrũke na macoke, muthenya wa gatatũ, muthenya wa mũgwanja merirwo mathiũrũrũke maita mũgwanja. Ũyũ nĩkĩo ũraigua na nĩ wĩra witũ, ũigĩrĩrĩki witũ aciari gũtwara ciana hakuhĩ na Ngai, hakuhĩ na kiugo kĩa Ngai, kũmera Mungu hapendi hivyo. Kwambĩrĩria muthenya wa Monday o nginyagia wa Thursday, nyitanagĩra na Reverend Rachel Wakuria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Nĩguo ngwendaga gũkwĩrwo kĩetha kĩrathimo gĩa aciari ethaga we mwenyewe keheri-inĩ, to mũhaka ũhumbe mũciari social media menye, to mũhaka wakĩrĩe mũciari social media menye nĩ mũciari waku, nĩ mamu wanyu ũtakuongithirie gĩgũtwaraga thĩinĩ wa social media, nĩ mamu wanyu wakũhumbire na ndagũtwaraga thĩinĩ wa social media, nawe wamũhumba ndũkamũtware kuo, wamwakĩra ũmenye nĩ wakũrĩire nyũmba, ndwakũrĩire nja. Gũtirĩ mũndũ no mũha wakũrĩire nja mĩtaro-inĩ, twakũrĩire tũthũnũ-inĩ tũrĩa aciari makĩte. Kwambĩrĩria muthenya wa Monday o nginyagia wa Thursday, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Kĩrathimo gĩtionekaga ũguo, koguo Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ Jakubu agĩkĩmamumunya akĩmahĩmbĩria ngingo, akĩmamumunya rĩu makĩhĩmbanĩria ũguo tondũ rĩarĩ ihinda rĩa blessings. Tũrathimwo tũrĩ hamwe na gũcoka kũrathimwo no kĩrathimo atĩ na arĩa mathikĩrĩirie, arĩa maiguire kiugo kĩu nao marũgamia maũndũ mao maigue kiugo marorathimwo nĩ arathime. Tũhoe tũrĩ hamwe. Ndeithia andũ aku, gitĩra ndaku na ũrũĩrĩre andũ aku, wega-inĩ waku no wamũrũguo. Ngai ithe witũ ndahoya na ndacokia ngatho thĩinĩ wa Theophilus TV, ndũkahĩtũkwo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai? Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Karathimo rungaro
wangoro ciaria theru roakie kwambat niejothere diekaviro karathi morongaro wangoro ciaria theru roakirie kwambat naroare namaithoriam kerera ngoro iriam ciagete wiokeku roakirie kwambat na jothere yekaviro karathi morungaro wangoro ciaria theru roakirie kwambat naroare na maithoriam kerera ngoro iria ciagete weokeku roakirie kwambata na jothere riekaviro karathi morongaro wangoro ciaria theru roakirie kwambata marori nemoneku twetereire mwathani na mugambo wa coro roakirie kwambata na jothere riekaviro karathi morongaro wangoro ciaria theru roakirie kwambata. Nitwagucokeria ngatho rucini ruru umuthi kigongona kia matu-ini ni tondu wa kiroko giki na gutwarahura wina twina ugima wa mwiri ni kuhehenjeka ndahenjeka ndinyari-ini ciaku Jehova Ngai ngiguthaitha undekere mawihia na mawaganu makwa thambia na thakame yaku Jesu Kristo na niguthera ni ndagucokeria ngatho ni studio ino ngiita thakame ya Jesu Kristo kumitheriria na kumiamura na mwaki wa Roho Mutheru itikira guthamaka na kuga na gwika ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru kuma riu ari thinacara cierekeire na nuthu nginya ria cirikorwo thaa 4 mathaa maya mothe ndamania na guoko-ini gwaku ndamatherithia na kumamura na mwaki wa Roho Mutheru riera riria ri thiini wa kigongona giki kia hema ya gitungano ndaritherithia na kuriamura na mwaki wa Roho Mutheru ni ndagucokeria ngatho ni utugi waku na tha ciaku ni wega ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru ni wega ni tondu wi mutugi na wi munene maundu mothe makoragwo me guoko-ini gwaku na makoragwo mari mubango-ini waku uroiga ni ui gukoma gwitu na gukira gwitu ni utui uriku thiini wa ngoro citu ni utui wega no gatumenya undu ucio ngaguthathaia na ngakugoca ngakwambararia na ngakunenehia ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku ni wega ni tondu wi Ngai no gukutura uri Ngai ndakwamurira macini ni ciothe ciri thiini wa kigongona giki ndamura nginya kindu giothe kiria giothe tugukorwo tukihuthira rucini rwa umuthi
na ndarugama ithenya-inĩ niĩ Rachel Wanga rĩkũhera mehia na mawaganu makwa nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũndũ wothe ũngĩcukĩra akĩgongona kana ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũndũ wothe Roho Mũtheru angĩtwĩcukĩra, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu. Ngĩhera nginya mehia na mawaganu ma producer ũrĩa gũkorwo ũkĩoya show ĩno, ũrĩa ũroya show ĩno ndagĩka-inĩ ĩno, James Ngomi, ndahera mehia na mawaganu make. Ndakunengera maũndũ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku na magegania maku. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoera mwĩrĩ wakwa hinya mwerũ nĩ tondũ we nĩwe ũstrengthenaga andũ aku Ngai. Ndetia hinya mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ndahoya breakthrough kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ndahoya hinya mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. Nĩ ndacokia ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia ma aya mathikĩrĩirie, athuri, atumia, anake na airĩtu. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu mao nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciana cia ngenge, twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩ ndagũtũgĩria mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ mũnene na wĩ mũtugi. Harĩ o ũndũ ũmwe ndakũhoya Ngai, kiugo gĩaku gĩtikage thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndakũnengera tabarĩra ĩno ya hema ya gĩtũngano, ngĩgũthaitha gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũgũtũtũngania thĩinĩ wa hema ĩno ya gĩtũngano, marĩ athuri, marĩ atumia, anake na airĩtu, twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Thamakĩra ngoro ici Ngai. Reke gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũtũngania thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano gũtigakorwo no o ũguo tu, gũtigakorwo no ũndũ wa tũhũ tu Ngai. Thamakĩra meciria maitũ, eheria ũmũndũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Ũreke kiugo gĩaku kĩhandĩke thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ wega waku na ũtugi waku Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ magegania maku na mawĩko maku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũtugi waku tondũ wa magegania. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio. Wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria, wĩ makĩria ma ũrĩa ingiuga, wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩra andũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Kiugo kĩrĩa ũkũrekereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, niwe ũĩ ũrĩa ũrenda kwĩra andũ aku. No ũkorwo rĩngĩ mũbango wakwa na meciria makwa mabangĩte ũũ, no ũkorwo tiguo ũrenda Ngai. Aria ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndarekereria rũrĩmĩ rũrũ na meciria makwa guoko-inĩ gwaku mũtũũra muoyo. Warie ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ tondũ wa ũtugi waku. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũrũi mbara. Nĩ ũrũaga mbara iria ironeka na iria itaroneka nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Wĩ mũhithũria, ũhithũragia nginya maũndũ marĩa marĩ thiri-inĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩrĩka. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩ mwega na wĩ mũnene Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũnengera rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ arĩa mataraigua wega, nĩgetha ũririkane ngoro ici no cihonie. Ndakũnengera andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya, nĩgetha ũmaririkane Ngai mũtũũra muoyo, no mekĩre hinya nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ wa ma. Ndakũnengera ngoro iria itarĩ na mawĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we wĩ Ngai mũtugi, Ngai wa Revelation chapter 3 verse 7, mũhingũri wa mĩrango, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga gũkaga ũngĩhinga. Ũcio nĩwe ndetĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Harũrũkĩra andũ aku arĩa othe mena mĩrimũ ĩtiganĩte. Githĩ tiwe ũraria kiugo na Daudi agĩkũrutĩra wĩra thĩinĩ wa Psalms 103, akĩra ngoro yake ndĩkanae gũkũriganĩrwo nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa mũhonagia ndwari ciake ciothe. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ũkĩhonia andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ,
ukiririkana andu aku rucini rwa umuthi, ugituga andu aku rucini rwa umuthi, ukirwirira andu aku rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nginya mirimu iria iragia andu rucini rwa umuthi ndamietha yume miri-ini yao kuria metikitie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ni ndagucokeria ngatho ugithomaka rucini rwa umuthi, ukiriria andu aku ariwe rucini rwa umuthi, ukiuga ariwe rucini rwa umuthi wikigongona kiamana gia kwihokeka. Uroiga kugwatwo ni kirumi ni uria wigaga mwihoko wake kuri mundu, nikio honio witu twawiga kuri we mutura muoyo nginya mirimu iria igiragia tugutungatire ni rimwe miri kwaga hinya. Haruruka kigongona kia matu-ini, we niwe ikoma riaku ringikuma mirimu ino na thenge thiini wa miri itu. We niwe mĩario yaku ingiariria mirimu ino na thenge thiini witu. Ni ndagutia na ndakwambararia riria wari muhuro wa Jesu Kristo na we wiki waringaga ciama. Ni ndagutia na ndakunenehia kuriukania ni gwaku, kuhonania ni gwaku, gutirĩrĩra ni gwaku. Ni ndagucokeria ngatho wega waku no tugi waku, tha ciaku na magegania maku mangirotha makarucini wa umuthi ni tondu wa tugi waku Ngai, ni tondu wa mawiko maku Ngai, ni tondu wa magegania maku Ngai. Ni ndaguthathaia muno, ni ndakugocia muno, ni ndakwambararia muno, ni ndagutugiria muno, ni ndakunenehia muno. Oiga wigocithagia na hiu iria itari njugi kiharuruke rucini rwa umuthi. Ngai witu nigetha wigocithie, wigocithie kuri atumia, wigocithie kuri athuri, wigocithie kuri anake, wigocithie kuri iretu nawe twetereire kigongona kia matu-ini. Muthamaki wiyuritwo ni utugi, ndaguthathaia muno, ndakunenehia muno, ndakwambararia muno, ndagutugiria muno. Ngai ni ndakunenehia muno, wewe wa kugegania, wewe wa kwihokwo, wewe wa kwambarario. Ritwa riaku rirotura rigocetwo, ritwa riaku rirotura riambararitio ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa unene waku. Ni ndakwambararia muno na ni ndaguthathaia muno, urotura ugocetwo ni tondu wi Ngai. Ni ndakwambararia Ngai mwene hinya wothe. Ndahoya presence yaku iharuruke, ndahoya hinya waku uharuruke, ndahoya gukorwo ho gwaku we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Uroharuruka rucini rwa umuthi nigetha wike maundu ma kugegania. Ritwa riaku ni itheru na ritwa riaku ni nene. Ni ndagucokeria ngatho ni aria mavataritie ukuri. We niwe mukuri wa ma, aria othe megiterenge-ini mohetwo ni mehia, mohetwo ni mawaganu, mohetwo ni mirimo. Rucini rwa umuthi otoria turaga muoyo ni gutuanga ndatuanga minyororo yothe ni tondu kiugo giaku kirandirikania urokire nigetha twigire na wiathi na tugie na guokona. Undu ucio wiathi ucio niguo ndarekereria kuri andu aku, ngituanga minyororo yothe iria yohetie andu aku, iria yohetie andu aku irotwikanga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndagucokeria ngatho na ni ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Thengiu ni tondu aria matari ahonoku. Roho Mutheru ungiroreria ngoro ici aria matakuritwo maririe, mahingure maitho na meciria mao nigetha mataukike na nigetha mamenye no riukie thamiri ciao ni tondu wa wega waku. Thengiu ni tondu wa kanitha waku. Ndathaithanira ndungata ciaku iria irakuhunjia na mana uthingu. Ndathaithanira ndungata ciaku cia thuri, ndungata cia tumia, ndungata cia anake cia iretu, ndungata cia twana twatũ na twana twatũ iretu aria marakuhunjia na mana uthingu, aria marakurongoria na mana uthingu. Tirĩrĩra ngoro ici, rĩrĩra ngoro ici, hitha ngoro ici no cionekanire ni tondu wi mutugi Ngai. Ni ndaguthathaia na ndakunenehia ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru. Maria matahotekekaga he mundu kiugo giaku kiranjira ni mahotekekaga hari we, na nikio namba ciroiga we nduri mundu nigetha warie
maheni ati we nduri mundu wakiaria kiugo na wale ugikira hinya ni ndagucokeria ngatho we umaga ciugo cia mundu ri muthingu thutha na ugaciikira hinya ni ndakwambararia muno ni ndaguthathaia muno ni ndagutugiria muno wi mwihokeku na wi wa Ngai we nowe tuaga mundu kiria gwiriirie kumutua we nowe tuaga mundu kiria giothe wendete kumutua ugocini waku gitio ni giaku hinya ni waku wega turume kairiri ni wenda mbararia rucini rwa umuthi ni wenda tugiria rucini rwa umuthi ni tondu wa wega waku Ngai urotura ugocetwo no ture wambararitio ni ndaguthathaia na ndakunenehia ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mutugi na ni tondu wi munene maundu mothe meguo koine gwaku thamaka Ngai ndahoya tungata mweru rucini rwa umuthi ndetio tungata mweru rucini rwa umuthi ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa uhoti waku na ni tondu ni uroiga hari eri kana atatu wiho ni tondu wa kiugo ri marakorwo mariho ni tondu wa kiugo giaku ukoragwo riho thamaka rucini rwa umuthi thamakira ngoro ici Ngai aya watungania thiini wa YouTube channel aya watungania thiini wa Facebook account urogocio mutura muoyo thamakira ngoro ici Ngai wacitungania hena gitumi reke hinya waku no hoti waku ukinyanire ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa tha ciaku ni ndaguthathaia muno na ni ndakunenehia muno na ni ndakwambararia ndetia hinya mweru ndahoya hinya mweru ndahoya thayu na gikeno iria ciumaga gitiini gia uthamaki ni tondu wa wega waku no tugi waku ni ndagucokeria ngatho na ni ndakwambararia rwimbo tukuina reke ni tondu wa ugoci waku kiugo tukuigua ni tondu wa ugoci waku ni ndagucokeria ngatho ona fino rathio kurekereria ni tondu wa kiugo giaku ni ndaguthathaia muno na ndakugoca na ndakwambararia ni tondu wi Ngai ni ndakunenehia Ngai na ni ndakwambararia ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku Ngai amukira ugoci amukira gitio wamukire hinya wothe no ugoci wothe Ngai ni waku we mwene hinya wothe ni ndakunenehia na riria ugoci wa gukinyirira utuharurukirie kirathimo ndahoya kirathimo kia Ngai thi ndahoya kirathimo kia Ngai mwana na Ngai roho mutheru we uririkanaga andu aku we uroiga gutire giko kana tungata tuona tungata ukariganira maitho-ini mandu no turiganire meciri-ini mandu no turiganire no ni ngukena rucini rwa umuthi we kigunguna kiama we muthamaki wihuritwo ni tha utungata twana tungata giko twaneka mawiko twanameka tikiriga maitho-ini maku wira wothe twanaruta tikiriga maitho-ini maku indo citu twanaheana tikiriga maitho-ini maku ndagucokeria ngatho ng'endo twanathie kilomita twanathie ni tondu wa tungata waku tikiriga maitho-ini maku ndagucokeria ngatho mathaithana twanathaithana ni tondu wa tungata waku tikiriga maitho-ini maku maithori twanaita ni tondu wa tungata waku tikiriga maitho-ini maku ndaguthathaia muno ndakwambararia muno gaturume kairiri wira gutio wira kumbarario wira guturirio ndaguthathaia muno ndakunenehia muno we wikaire iguru ria gatatu we wikaire giti-ini gia thamaki uthamaki waku ngirokinyanira ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku ni ndakugoca muno na ni ndakwambararia ni ndaguthathaia ni ndakunenehia urogocio no wambarario ni tondu no tungata wa rucini rwa umuthi wi guoko-ini gwaku naguo roigo undu wothe twana wika ni tondu waku Kristo twana tungata ni tondu waku Kristo Ngai witu ndukariganira ni kuri na irihi guku thi na kuria matu-ini muoyo wa tene na tene na ni kuri na thumbi tukahumbwo ni tondu wa tungata ucio ni ndaguthathaia na ndakunenehia reke tutikae kunoga ni gugutungatira na gugweterera ritwa riaku ri hinya na ritwa riaku ni riri uhoti ni ndaguthathaia na ni ndakwambararia
na nĩ ndakũgoca. Thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, nĩ ndakũnenehia mũno. Ũkĩririkana single mothers rũcinĩ rwa ũmũthĩ, marũĩrĩre no mahithe nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũkĩririkana atumia ndigwa, marũĩrĩre no maririkane na iririkano rĩaku rĩa magegania. Ũkĩririkana single fathers rũcinĩ rwa ũmũthĩ, marũĩrĩre no maririkane, na iririkano rĩa magegania. Ũkĩririkana nginya atumia arĩa hiku, ona athuri arĩa mahikanĩtie, ũkĩmaririkana na iririkano rĩa magegania. Ũroririkana ciana citũ cia nyanake na ciana citũ cia iretu, maririkane na iririkano rĩa magegania. Ũroririkana twana titũ twatũĩ na twana titũ twatũiretu, ona ciana iria ciinda-inĩ cia manyina. Ngai mũtũũra muoyo, ũngĩro maririkana na iririkano rĩa magegania. Iririkana rĩaku rĩtiana rĩa mũndũ, iririkana rĩaku rĩtingĩririkanithio na rĩa mũndũ, iririkana rĩaku nĩrĩo tugi na nĩrĩa kũgegania. Ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Nĩ ndakũnenagia rũcinĩ rũrũ, ngoro yothe ĩgwetereire, ngoro yothe ĩgũtanyĩte, ngoro yothe ĩkwĩhokete, thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ. We Ngai mũthingu mũno, we Ngai mũtheru mũno, thamakĩra meciria maitũ nĩ tondũ wa ũtungata waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtheru. No kĩmaririkana ndũkae kũriganĩrwo. Niĩ ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya ũririkane bamĩrĩ yakwa, ndahoya ũririkane nginya aciari akwa, ndahoya ũririkane nginya arĩa tũciaranĩirwo, ndahoya ũririkane kanitha ũyũ waku wa online, ndahoya ũririkane kanitha waku wa hema ya gĩtũngano, ũroririkana kanitha waku wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, ũroririkana kanitha waku wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũroririkana kanitha waku wa metha-inĩ ya kĩroho. Thamaka mũtũũra muoyo, thamaka nĩ tondũ wĩ hinya. Ũroririkana nginya kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus Church, wĩke maũndũ ma ũtugi na maũndũ ma kũgegania. Nĩ ndakũgoca mũno na nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũthathaiya. Njetereire wĩke maũndũ manene ma ũtugi nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ wa ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twekunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo, twahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai mũtũũra muoyo, tũhithie rungu rwa ithagu rĩaku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia tũnua-inĩ tuitũ ta ũrĩa Daudi aroigire atĩ rĩu no ahote kũmemerekeria andũ ao na ndũrĩrĩ ũhoro wa rĩĩtwa rĩaku. Thengio nĩ tondũ wa wĩira ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa tũnua tuitũ, thengio nĩ ciugo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wa tũnua tuitũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararagia we wiki, tũgũtũgagĩria we wiki, tũkũnenehagia we wiki na tũkwambararagia we wiki. Nĩ ndakũgoca na ndakũnenehia, ndambĩthĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrĩ ndungata ici cithikĩrĩirie. Ndathĩrĩria kĩrathimo arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndathĩrĩria kĩrathimo arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, ndathĩrĩria kĩrathimo na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai. Ũngĩro maririkana no meke maũndũ mega, ũtungata manatungata marahũkaga gwĩkĩra mbeca thimũ-inĩ ciao nĩgetha makũrongorie, nĩgetha magũthikĩrĩrie. Ũtungata ũyũ ndawambararia na kũrĩra wega tũrũme karĩriri, we ũtangĩhota kũrĩha waru na wega, ũrĩhaga wega na wega. Ũngĩroririkana ũtungata ũyũ, ũmambararie no maririkane, no macenjerie rwĩmbo rũrĩa mũndũ araina nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Nĩ ndakũgoca mũno na nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndakũnenehia. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, marũĩrĩre no mahithe nĩ tondũ wa wega waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩ ndakũnenehia. Roho wa Mũtheru wa Ngai, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũtungata ũyũ. Roho Mũtheru wa mũtũũra muoyo, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũtungata ũyũ. Wĩ wa magegania, wĩ wa gũtĩo mũno, wĩ wa kwambarario mũno, wĩ wa gũthathaiyo mũno, wĩ wa kũnenehio mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndakwambararia mũno, ndagũthathaiya mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩĩtwa rĩaku rĩnenehio na rĩĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio. Nĩ ndagũthathaiya mũno na nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia
nidakunenehia na nidagutugiria muno wi Ngai wa ma, wi Ngai mutheru, wi Ngai mutugi, wi Ngai munene na wi Ngai wa kwambarario. Ritwa rĩaku rĩrogocwo na ritwa rĩaku rĩambarario na ritwa rĩaku rĩnenehio. Ukirite ngai ciothe iria cigũkũ thĩ, ngai ciothe iria inamererwo, ngai ciothe ciambararitio kĩgongona kĩama na mũthamaki ũrĩ riri, ngai nĩ ũcikĩrĩte ciothe, nĩ ũkĩrĩte ngai ciothe cia mĩhianano. Ndagũtũgĩria mũno, nĩ ũkĩrĩte iria ciothe icongetwo, ũkĩrĩte ciothe iria ithondeketwo na betha na thahabu. Mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũcikĩrĩte ciothe. We nĩwe ndatũgĩria mũno, we nĩwe ndanenehia mũno, we nĩwe ndambararia mũno, we nĩwe ndatũgĩria mũno. Gocwo na wambarario nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ wa ma. Nĩ ndakũnenehia. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra hinya mwerũ, hinya wothe nĩ waku, ũgoci wothe nĩ waku Ngai. Amũkĩra ciothe nĩ ciaku mũtũũra muoyo. Wi wa gũthathĩirwo mũno, wi wa kũnenehio mũno Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia. Gũtirĩ ũngĩ tiga we, gũtirĩ ũngĩ tiga we. Wi wa kũnenehio mũno, wi wa gwĩtigĩrwo mũno, wi wa kwambarario mũno. Nĩ ndagũthathĩia, nĩ ndakũnenehia. We ũnyitaga mũndũ ũtarĩ kĩene ũkamũtua kĩndũ kĩrĩ kĩene. We ũnyitaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũndũ ũrĩ kĩndũ. We ũnyitaga mũndũ ũtarĩ igweta ũkamũtua kĩndũ kĩrĩ igweta. Ũngĩtarĩrĩka atĩa, ũngĩrĩka atĩa, ũnyitaga mũndũ mwĩhia, mũndũ mwaganu, mũndũ mũragani ũkamũtua mũndũ mũtheru. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kĩrĩa tũtuĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ hinya wa icoka rĩaku, nĩ hinya wa mawĩko maku na nĩ magegania maku mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakũgoca Ngai. Thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru na thengio nĩ tondũ wĩ mũnene. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kĩrĩa tũtuĩte. Tũtingĩrora betha na thahabu, ona tũtingĩambararia kĩrĩa tũhete, no harĩ kĩndũ kĩmwe nyambararagia thĩinĩ wakwa, nĩ kĩũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ndagũcokeria ngatho nĩ kĩrĩa ũtuĩte ndungata ici cinjĩndereire ũkamatua Ngai a muoyo wa tene na tene. Nĩ ndagũcokeria ngatho ũkandua mũgai wa muoyo wa tene na tene. Thengio nĩ gũtũrekera mehia na mawaganu maitũ. Thengio nĩ gũtwehereria mũnungo mũũru ũgekĩra mũtararĩko mwega thĩinĩ witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho na kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ no kĩage kuonekana na mwĩrĩ na thakame. Nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ maitho ma kawaida, no kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ nĩwe ũgĩkĩrĩte mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakwambararia. Nĩ ndakũnenehia. Thamaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thamaka rĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ, thamaka rĩwe mũthamaki ũrĩ tha, thamaka rĩwe gatũrũme karĩ riri, thamaka rĩwe kĩgongona kĩa ma. Hindara makayantere mamayande zekayandara makoyantiria mayandere makayantia. Hallelujah. Rimakuyantere mabazia masia. Handiria makuritiria kayantiria mazoko yande. Rabiri makurisikiria makasiria ndokoeta. Harimakusika makayatiria mayande. Intama mazeka ya kuria makozia. Harimakuriende. Harimakusikia ntere mazia. Harimakuyantiria mayande. Rabiri harimakusika yandiria makutia. Hallelujah. Ribakuria maseka yande. Hazika roboko yantiria makia. Hazika yantiria mazima katiria kayendo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We worship you. We bless your holy name. We worship you, Jehovah, Lord. There is none like you, Jehovah Nissi. Jehovah, Lord. I magnify your holy name. Nakutia mno na nihimidi jina lako. Asante mtakatifu wa watakatifu. Ninakuheshimu asubuhi ya leo. Ninakurimazeka yandere makati.
makayano romoko yantera mama yande rika yantera mama zeka kuriande hari makayantiria mazeka hai ndagushokeria gatho ni tondu wa tugi waku na ni tondu wa tha ciaku orogocwo na wambarario orotugirio na nenehio gutio ni gwaku Ngai mwene hinya wothe kwambarario ni gwaku Ngai mwene hinya wothe gutugirio ni gwaku kigongona gĩa ũthingu ni ndagutugirio muno na ni ndakwambarario muno na ni ndaguthatharia muno na ni ndakunenehia thengio ni tondu wa ũtugi waku Ngai ni ndakugoca gaturume karĩ riri ndagucokeria ngatho Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni ndakunenehia na ni ndakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tukoiga amen and amen and amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gwothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu more nawe monene mwathaniera kuegoka matawane magwatio adugiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watia imata wamanyu more nawe do monene mwathaniera kuegoka matawane magwatio ehakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatia imata wamanyu more nawe do monene mwathaniera kuegoka matawane magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na
Haleluya. Ujehererie ruo nä rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Lecho Wangari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndathĩrĩria thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩrĩa ĩtagarũrũkaga igũrũ rĩaku we, igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku, igũrũ rĩa ciana ciaku, na igũrũ rĩa maũndũ-inĩ maku mothe. Jesu mũrũ wa Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Jesu atũririkane na atũhotanĩre. Ngai witũ arotwarana hamwe nawe. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũririkana akĩririkana andũ arĩa endete, na Ngai witũ arokũiguĩra tha akwĩnyitĩre guoko nawe ndũkae gwĩtigĩra. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩaku, hinya na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arorathima wĩra wa moko maku, atuĩke wa kũrathima meciria macio maku wĩ namo makinyanĩre na ũndũ ũrĩa wothe ũharĩrĩirie gwĩka. Ngai witũ akũhotanĩre thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndeherie roho wa kũhunithia thĩinĩ waku, roho wa gũthatithia maũndũ marĩa mothe ũbangĩte gwĩka, roho wa kuoha project iria ciothe wĩ nacio itigũthata na itikũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maku ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa gĩothe mekũnyita nĩ kĩrathime. Moko maku nĩ mamũre, moko maku nĩ marathime, moko maku me guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ũndũ wothe tũharĩrĩirie ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meciria maku nĩ matheru, meciria maku ti mahotomu, meciria maku mena Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Ũguo maũndũ mothe marĩa ũreciria gwĩka me guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũhota gũgũtigithũkania na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Tũtiĩtigithũkanio na Ngai ũyũ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria ũnene wa Ngai igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ nĩ manaikara ta mohetwo meciria, andũ nĩ manaikara ta ngoro ciao itituĩte, no mũthenya wa ũmũthĩ menya wĩ muohore na wĩ mũrathime, na maũndũ mothe marĩa ũbangĩte nĩ megũkinyanĩrio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndagũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, ndagũtigithũkania na magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩaku. Njĩra-inĩ iria ciothe ũragera ngũtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Saitani, ngagũtigithũkania na magongona morĩa mũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ waku maroharagana rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai maroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩcemanio yothe ĩracemania nĩ tondũ waku, mĩcemanio yothe ĩracemania nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki iroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki arothamaka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na igũrũ rĩa mwĩkĩre waku wa maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ muohore we, ndĩ muohore niĩ na ndĩ mũrathime. Kĩoneki na iroto ciaku nĩ igũkinyanĩra na itigũkuĩra njĩra, itigũthatĩra njĩra, itikũhunithio nĩ mũndũ kana kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũririkanĩra maciaro ma nda yaku, Ngai witũ aroririkana ciana cia mũthũrimo waku nĩ tondũ wĩ mũrathime. Akũririkanĩre rũciaro rwaku ta ũrĩa aririkanire rũciaro rwa Iburahĩmu, tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũigua tha.
nĩ Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wanohwo wanateretha mĩaka mĩingĩ, wanakorwo kiuga mahinda maingĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkena, ũkenio nĩ hinya wa igũrũ, ũkenio nĩ Ngai Ithe, ũkenio nĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wanate indo nyingĩ mũno, wanahurunja mahinda maingĩ mũno, wanate indo ũthũkũmĩte, wanagererio ruo-inĩ, no rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkenio nĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa kũriganĩrio, no nyite mũno, nĩ ihinda rĩa kũriganĩrio nĩ mĩigua ĩrĩa yanagũtheca, nĩ marima marĩa wanaingĩra, nĩ ihĩnga iria cianakorwo barabara-inĩ, wĩyoeirwo nĩ Ngai agagũkua kĩndayaya na agakwĩhokera maũndũ mangĩ manene gũkĩra marĩa manahurunjwo, gũkĩra marĩa manahurunjũka. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ngai witũ akũririkane na akũririkane maũndũ-inĩ maku mothe. Ngai atoranĩrie meciria maku, Ngai atoranĩrie ngoro ĩyo yaku, Ngai atoranĩrie mwĩrĩ ũyũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana nĩ kũrĩ andũ mararaga magĩthiũrũrũka hau ũrutaga wĩra. Ririkana nĩ kũrĩ andũ mararaga makĩoha wĩra ũcio ũraruta. Nĩ kũrĩ andũ mararaga makĩoha mwako waku ũcio ũraka, ndwĩrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nyũmba icio ũraka cia gũkomborithia, nyũmba icio ũraka cia gũikara, citikuohwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ roho wa gĩkuũ wathĩrĩirio kũrĩ andũ a Ngai, na twarũgamia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Kũrĩ roho wa kũhurunja wathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ andũ a Ngai, twaharagania roho wothe wa kũhurunja, twarũgama twiga Ngai witũ nĩ wa gũcokanĩrĩria, no Ngai witũ ti wa kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Mĩaka yaku nĩ kũrĩ mũndũ wĩharĩirie kũmĩananga, nĩ kũrĩ mũndũ wĩharĩirie kũmĩrenga, nĩ kũrĩ mũndũ wĩharĩirie kũmĩtinia. Nĩ gũkinyia matukũ o wĩonagĩra maũndũ mega ma kũgocithia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ meharĩirie gũgũthimĩra tawa, nĩ kũrĩ andũ meharĩirie gũkwehereria kĩrathimo gĩaku, matiĩhota, tondũ kĩrĩa Ngai arathimĩte nĩ arathimĩte, kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte nĩ amũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana nĩ kũrĩ thũ itakwendagĩra maũndũ mega, nĩ kũrĩ andũ makũbangagĩra mbara mũthenya na ũtukũ, nĩ kũrĩ andũ makũbangagĩra gũkwagagia o mũthenya na ũtukũ. Ta ũrĩa Ngai witũ atũraga muoyo, we wĩ mũrathime, wĩ muohore, wĩ mũtĩĩkanu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thayũ na ũtugi wa Ngai ciroge igũrũ rĩaku, hinya wa gũtorania ũroge igũrũ rĩaku, hinya wa kwĩhokeka ũroge igũrũ rĩaku, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, Ngai witũ arĩ igũrũ rĩaku. Ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, na ta ũrĩa Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndagwĩtĩria security njega ĩkũrangĩre kwĩ mũthenya na ũtukũ. Waingĩra gatagatĩ-inĩ ga thũ, ikaga gũgũtaũkwo na ikaga gũkũmenya na ikaga gũkũrana, tondũ nĩ ũhithĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa maracarania nawe mũthenya na ũtukũ matigũkuona, ndwĩthira, ndwĩkua, nĩ ũgũtũra muoyo ũgocithagie rĩtwa rĩa Ngai na ũtĩithagie rĩtwa rĩo rĩo rĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania wĩ igũrũ rĩaku, ndagwĩtĩria security njega ũkiumagara ũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe na mathĩna mothe na mĩtino yothe na maruo mothe, ndagũtigithũkania namo, tondũ we wĩ mwamũre, we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, we wĩ mwĩhokere gũtũra muoyo ũkenete nĩ hinya wa Ngai. Mwathani akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na Ngai witũ akwĩyũrĩrĩrie na wega wake. Nĩ kũrĩ kĩndũ ingĩgwĩtĩria rũcinĩ rũrũ: thayũ wa ngoro. Gĩai na thayũ wa Mwathani, gĩai na hinya wa Ngai, gĩai na kwĩhoka Ngai, gĩai na hinya wa Ngai ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtacenjagia, hinya ũrĩa ũtitimũraga mbũtũ ciothe cia mũcukani, hinya ũrĩa ũingataga ndaimono cia mĩthemba yothe, hinya ũrĩa Ngai witũ arathĩrĩria igũrũ rĩaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũharaganagia wĩra wothe wa Saitani. Hinya ũcio
uroge iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu nigetha tuharaganie wira wothe wa daimono. Thayu na gikeno ni gitwarana hamwe nawe. Riri wa Ngai uroge iguru riaku. Ngai witu arorekereria riri wake iguru riaku nigetha riri wa Ngai ukonekaga thiini waku. Riri wa honokio, gikeno kio honokio kigie iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu mageragia kwigarura mwena wa mutho na worio ni tondu wa finance makaremwo. Ndagwitiria financial breakthrough kuma kigongona-ini giki kia Ngai. Financial breakthrough igi iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu, na mibango iri ukubanga ikinyanire na igacire thiini wa ritwa ria Jesu. Ndatheria meciria maya, moko maya, maguru maya, kuria guothe meciria megwiciria thie, kuria guothe moko kiria moko meguthie mahutie. Ngai witu ni akurathimeire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu akurathime na akuhotanire. Ni kuri biacara iri urutaga ndamiga moko-ini maku ma Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni kuri wira uria urutaga wa moko maku ndautheria na ndawamura na thakame ya Jesu Kristo. Na kungikorwo wira ucio wanakuoha, wira ucio wanakugia, wira ucio wanagiria hihi ukome no korwo wanehokeka na gicunji gia 10, iguru ni rigukuma cianangi na iguru ni rigukuruwirira thiini wa ritwa ria Jesu. Ungikorwo wanaruta ravovering hari wira ucio tumaga wite maithori, hari wira ucio gariranagwo naguo nigetha hihi ung'auranio, Ngai witu arokuruwirira. Ngai aririkane igongona riothe wanaruta, ciringi yothe wanaruta thiini wa kigongona-ini giki. Ni kuri andu maguthiagira biacara-ini yaku, ni kuri andu monaga ta utareka wega. Ngai arokuruwirira, Ngai arokuhotanira na akwehererie ruo ruothe ruria uiguaga mahinda maria uraruta wira waku na riria uraruta biacara ciaku. Thayu no tugi wa Ngai ciroge iguru riaku. Mwathani arogocwo. Andu ndimanagia mbeca ikaga gutuika uteithio, ona ikaga gutuika kiguni uturo-ini wao. Kindu kinyinyi kina mundu muthingu ni kiri kiguni maitho-ini ma Ngai. Mbeca ciaku irotuika uteithio, thabu ciaku irotuika uteithio na irogia kiguni uturo-ini waku. Gutiri mbeca nyingi na gutiri mbeca nyinyi, kiria wina kio nikio gikugocithia Ngai na nigigutuika kiguni maitho-ini ma Ngai. Ni wega ni tondu wa andu aria mananyitirira wira uyu wa Ngai, riria urorete kuharaganio, riria urorete guthinikanio, Ngai agakuhuthira na njira ino na iria ingi. Ngai witu akuririkane, Ngai witu agutoranirie, Ngai witu agwike maundu mega mena utugi thiini wa ritwa ria Jesu. Hinya wa gutorania uroneka kiugo-ini kia Ngai, wega-ini wa Ngai, Roho-ini Mutheru wa Ngai. Hau niho hinya wa gutorania uroima. Urotoranirio ni mwene hinya, urotoranirio ni mwene thayu. Ngai uria uheanaga gikeno akuhe gikeno na akuhe kuiganira thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai akurathime na agwike wega. Ngai akuririkane, Ngai agutoranirie na Ngai agwikire hinya na ndukage thayu. Ndagwitiria ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ruirigo ruru Saitani ndegutuikania, ruirigo ruru Saitani ndegukinyira, ruirigo-ini ruru Saitani ndekuhutia na ndehutia kiria kiri giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Mitino iria yaro ndagika-ini ino na ithaa riri ni Saitani, ni tondu wa andu aria maroimagara Ngai, ni tondu wa andu aria mehokete Ngai ni mekumagara na itherero na ruguru na muhuro na rugongo. Ukiumagara umagare utongoretio ni Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, naguo wega wa Ngai witu ukorwo ri iguru riaku. Ukiumagara mitino yothe yathiriire iguru riaku ni ndamiharagania thiini wa ritwa ria Jesu. Magongona mothe marutitwo barabara-ini citu, aria turi thiini wa bururi wa Kenya na aria mari thiini wa mabururi ma nanja, barabara ciothe mugukorwo mukigerera andu a Ngai, ndacitheria na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ukiria no kinyua kiria uraria na kiria uranyua kirotuika gia gukwagirira. Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru agutongorie maundu-ini maku mothe. Wega na thayu na gikeno ciumaga kuri uria uri hinya, ciumaga kuri uria uri uhoti. Kuhotana
no tugi ciumaga kuri uria uri hinya no rio tuheaga mwihoko kiroko hwaini mathaa mari mothe ni tugutorania ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni tondu wa gwitikia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ithuothe o haria mundu ari oige amen amen amen. Tuheo rwimbo. Maka era gai
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Amen, amen. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai witũ mamũng'etheire. Nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa kĩgongona, na nĩ njũĩ nĩ tũthomithĩtio mũno nĩ Reverend Rachel, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ maingĩ. Nĩ ũrĩ wakuithio mũrigo wa kĩgongona? Nĩ ũĩ no wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ ndũrĩ wetĩkĩra gũkũũrwo harĩa woimire. No wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ hihi kwaya gũkorwo nĩ kwĩhithania wĩhithanagia thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. No wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ ndũrĩ ruo. No wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ rĩngĩ wa kwaria mũno. No wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ ndũrĩ thiri cia kĩgongona. Ndĩrataraga ngona maũndũ marĩa matũmaga andũ mage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona nĩ maũndũ maingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ndĩraroraga ngona kĩrĩa gĩtũmaga andũ mage kwarĩrio na iroto na cioneki nĩ ũndũ wa kĩgongona nĩ tondũ wa maũndũ mahũthũ mũno. Ngai nĩ arĩ agwatha na agakũhe direction ya ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũhoera wĩra wake. Ngai nĩ arĩ akũhe ũgĩ na ũmenyo na agakũrũgamia agakuonia ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũtirĩrĩra wĩra wake na mahoya. Andũ aingĩ twaneciria atĩrĩrĩ, gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai rĩ nĩguo nĩ na mbeca. Mwathani agocwo. Ta rĩu rĩ
mahinda-inĩ maya nĩmo tũkoragwo tũkĩrĩha pound na nĩ tũrĩhaga mbeca nyingĩ itanyihĩire 366 na 607. Nĩ tũrĩhaga Safaricom 166 na mbeca igũrũ. No ũkuithie mũrigo wa kũrĩha mbeca icio. Nĩgetha hihi tũtigakĩrengerwo PAN na Safaricom. Na wakuithie mũrigo wa kũrĩha mbeca icio rĩ, no wage kĩrathimo. Na no ũrathimwo o gatagatĩ-inĩ rĩkũ ĩyo. Ũcio wakuithio mũrigo wa finance. Na andũ manakuithio mĩrigo ĩyo, ũkona andũ nĩmekũbangĩte gwĩka maũndũ mao na nĩmabangũra. Nĩ kũrĩ mũrigo ũngĩ ũngĩkuithio wa gũthiĩ maru-inĩ gũthaithanĩrĩra wĩra wa Ngai, ũkĩhoya nĩgetha wone rĩrĩ hihi metha ĩno nĩyagĩa na gĩtambaya. Nĩ example ndĩraheana. No gakuithio mũrigo ũcio tondũ nĩũrona handũ harĩa henjaga, no ndũrĩ na hinya wa mũhuko, no we wĩna hinya wa gũthaithana. No ũrathimirwo ũndũ ũcio na no wage kũrathimirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tondũ wa kĩ? Kwaria. Nĩ ũrĩ thiri cia wĩra wa Ngai. Nĩ ũrĩ ruo rwa wĩra wa Ngai. Nĩ ũrĩ weciria nĩkĩ gĩatũmaga Jesũ akera mũndũ, menyai mũtikera mũndũ ũrĩa gwekĩka ũmũthĩ. We no watakwo raithi gũkĩra niĩ. Kũngĩmenyeka nĩwe gĩtugĩ gĩtihithũragio. Kũngĩmenyeka nĩwe gĩtugĩ wĩra-inĩ wa Ngai, mwena-inĩ wa mahoya, mwena-inĩ wa finance, nĩũteng'eranagio nawe. Ũguo kiraga raini ĩrĩa Ngai akũhete ũtungata, kiraga mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na nĩtwanaria maũndũ maya mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Ta wĩcirie ũhoro wa Saũlũ. Mahinda marĩa Saũlũ aitĩrĩirio maguta nĩ Samueli, ũririkane wega mũno kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ndigiri cia baba wao ciorĩte. Makĩingatwo nĩ Kushi na ndungata ya ithe, makĩingatwo makĩrwo gũkũ mũtigacoke Saũlũ ndikwenda kũmuona. Mũthiĩ mũgacarie ndigiri o nginya rĩrĩa mũrĩciona. Na mahinda marĩa moimagarire magĩthiĩ gũcaria ndigiri, kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩcietha thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ makiuria atĩrĩrĩ, tũrathĩnĩka ũguo nĩkĩ? Mũndũ ũrĩa muoni maũndũ egũkũ. Makĩrwo Samueli nĩ ekuo. Inyuĩ na mũrĩ andũ arathime tondũ Samueli nĩ mũkinyu. Makiuga nĩtũthiĩ tũkahoya kũrĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Samueli. Na mathiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Samueli, kiugo kĩa Ngai kiugaga Saũlũ ona ndarĩ na kĩndũ moko-inĩ make. Makĩrana ti wega gũthiĩ kuona mũndũ wa Ngai moko matheri. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 10. Ũngĩthoma yothe Samueli wa mbere 9, 10 gũkũ gwĩkĩrĩkĩrĩra nĩ ũkũigua maũndũ macio mothe. Ndungata ya ithe wa Saũlũ ĩgĩkorwo nĩ yarĩ na kĩndũ mũhuko, akĩnengera Saũlũ. Magĩthiĩ gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ mũndũ wa Ngai ũcio wetagwo Samueli, mũthĩnjĩri ũrĩa warĩ ho mahinda macio, tondũ kĩrĩra gĩtuĩragio kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda macio. Na tareke ngwĩre, gũkũũrana mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũhoro mũritũ. Kanjũ nĩ ihanaine, thũmbĩ nĩ ihanaine, kara ciothe nĩ cia hũiti. No thĩinĩ wa ngoro ici nĩ kũrĩ makorokete ta njũĩ ndĩani, nĩ kũrĩ arĩete, nĩ kũrĩ arĩa athure nĩ andũ,
nĩ kũrĩ arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo. Ũngĩkahota kũmenyania andũ acio nĩ ũgũikaranga, nĩ kũrabatarania ũũgĩ wa igũrũ na thamiri yaku ĩkorwo ĩ ng'ima na ĩkorwo ĩ ng'imaru, ĩkorwo ĩ ng'ima, ĩkorwo ĩ ng'imaru, ĩkorwo ĩna maũndũ mothe. Mahinda marĩa mathire kwa mũndũ ũgwĩtwo Samueli, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ ndĩwaragia mũno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Samueli onire Saũlũ akĩmwĩra ndigiri cia thoguo nĩ nyoneku, ndigiri cia baba wanyu nĩ nyoneku Saũlũ. Ndungata ĩyo yarĩ na kĩndũ ĩkĩingatwo. Saũlũ agĩtigwo marĩ na Samueli, akĩrwo ime nja. Ndonire mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ agĩitĩrĩrio maguta. No ũndũ ũrĩa ũmakagia na ũkĩkĩra ngoro ĩno yakwa kĩeha, nĩ magĩcoka na mũciĩ makenete ndigiri nĩ nyoneku. Mũndũ ũrĩa matũnganĩra nake nĩ ithe mũnyinyi, ithe mũnyinyi wa Saũlũ. Na ithe ũyũ mũnyinyi wa Saũlũ matũngana na Saũlũ nĩ amenyaga ciana cia mwana wa mũrũ wa maitũ ndarĩ kuo, ndimuonete thikũ 2-3. Akĩmwĩria Saũlũ kaĩ mwagĩthire kũ? Akĩmwĩra baba mũnyinyi ithuĩ twathire gũcaria ndigiri, na rĩrĩa tuonire ndigiri itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Rĩrĩa iguire nĩ mathiĩte gwĩ Samueli, na Samueli arĩ mũthĩnjĩri Ngai, arĩ mũnabii wa Ngai, ndakwĩrire Samueli arĩ na ithii 2 itamenyekaga na itataũkĩkaga. Na nĩ ndĩkũmenyithia kĩrĩa gĩatũmire Samueli akorwo ena ithii ici cierĩ twakinya hau. Ona tũkĩaria ũhoro wa ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya aya andũ kũrĩ na thiri menayo, akĩmwĩra haiya baba mũnyinyi, ithuĩ twathire gũcaria ndigiri, na rĩrĩa tuonire ndigiri itikuoneka tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Samueli. Ithe mũnyinyi akĩmwĩra, mwathiĩ gwa Samueli inyuĩ muona Samueli na maitho maya? Nĩ tũmuonire ithuĩ na nĩ tũgeithĩtie Samueli, nĩ tũgeithĩtie mũndũ ũcio wa Ngai. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ riboti ĩrĩkũ Samueli amũheire? Nĩ ũhoro ũrĩkũ Samueli amũheire? Samueli amwĩrire atĩa? Saũlũ akĩmenya tondũ mbarĩ ya Kishu nĩ ya kũhukithia, famĩlĩ ĩno ya Kishu nĩ ya kũhukithia, akĩmenya niĩ ndikũheana thiri ciakwa, ngũciheana na njĩra ya ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Akĩmwĩra baba mũnyinyi, Samueli nĩ atwĩrire oro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku agĩkinyia hau. Bwana asifiwe sana. No taririkana nĩ aitĩrĩirio maguta. Ndaheanire ũhoro wa gũitĩrĩrio maguta, ona ndarĩ ndwaririe ũhoro wa kwamũrwo kana wa gũitĩrĩrio maguta, ndarĩ ũndũ ũngĩ aririe. Tondũ nĩkĩ mwana ũyũ arĩ mũnyinyi mũno kuma rĩitĩrĩrio-inĩ rĩa maguta, aya gũkorwo nĩ angĩethũirwo mũkonyo nĩ mamawe, agũkorwo nĩ angĩatomithirio nĩ mamawe, kwaya gũkorwo njata yake ya ũthamaki nĩ ĩngĩaninĩirwo hau. Agĩkira na agĩkira ki, akĩmwĩra ithuĩ Samueli nĩ atwĩrire oro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku. No ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa Samueli amũhete ũhoro waguo rĩ, ndaigana kũmwĩra. Ũhoro wa gũitĩrĩrio maguta marĩa aitĩrĩrio rĩ, ndaigana kwĩra ithe mũnyinyi. Ũhoro wa kwamũrwo kũrĩa amũrirwo rĩ, ndaigana kwĩra ithe mũnyinyi. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũheagwo wĩra nĩ Ngai ũkeheria kĩrathimo nĩ tondũ wa kwaga thiri cia kĩgongona, nĩ tondũ wa kwaga thiri cia wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire. Mwathani arogocwo. Aingĩ maheanaga ũhoro na makenjera mũno. Ndakwĩra niĩ baba mũnyinyi, tũiga kwanyu gũciarwo mũthamaki atĩa? Nginyire gwĩ Samueli anjĩra niĩ ndĩ mũthamaki wa Isiraeli, agĩkira na akĩaga kwaria.
umuthi uyu kwaya gukorwo niwe othatĩtie maundu maku na kanua korwo wĩ kanitha-inĩ ingĩakwĩra twĩra ũcio mũriganĩtie kiria kanua we hitha uthamaki ũrĩa wĩrĩirwo hitha kĩheo kĩrĩa wĩrĩirwo hitha ũtungata ũrĩa ũhetwo mwathani arogocwo he mũndũ werĩgĩte kũnjikaria thĩ ũrĩ bũrũri wa USA akĩnjĩra wethe handũ ũikare thĩ twaranĩrie akĩnjĩra ndĩrenda gũgũtara na ndĩragũtara ndeithĩtio nĩ Ngai na no nginya ũkĩmenya nĩ Ngai ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa njĩrire rĩ ũndũ wa mbere warĩ gũkanio kũhoera andũ mĩtambo-inĩ ĩyo nĩ yarĩ step number 1 akĩnjĩra rĩera rĩrĩ rĩtiendaga andũ mahoerwo mahonoke ngĩmwĩra na nĩguo ũgakĩandĩka ndandĩkire nginya ndĩti ũndũ wa kerĩ tiga kũhoyaga mahoya ma ruo ngiuga na nĩguo ngĩandĩka ũndũ wa gatatũ menyerera mũno na ũmenyerere biũ tondũ nĩũgũkua ruo rwa andũ aingĩ ngĩandĩka ngĩmwĩra nĩ njikarĩte thĩ na no ndĩragĩthikĩrĩria akĩnjĩra menyerera mũno ndũkae kũrutana mũno ũhoro wa Ngai andũ makĩohorwo wothe tũgũtigĩrwo ngĩmenya haiya ĩtarĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ tũraria nake wenda tũtigĩrwo andũ mohoro rĩrĩa tũtigĩrwo na nĩ Mũkenya ngĩandĩka nĩ maũndũ maingĩ mũno nyandĩkaga marĩa heagwo nĩ andũ advice kwanja ndĩciandĩkaga mũno ci njega kana ci njũru wa mohorithio othe rĩ tũgũtigĩrwo ngĩkĩandĩka ngĩkwĩra nĩ ndĩraigua hau ndingiuga na nĩguo nĩ ndĩraigua nĩ thikĩrĩirie nĩ mũico akĩnjĩra atĩrĩrĩ tuonete ahunjia aingĩ ngĩmwĩra ũngĩamwĩrire atĩa ngĩmwĩra nĩ ndagũthikĩrĩria no ndinanyita ũrĩa ũranjĩra ngĩmwĩra nawe gĩthikĩrĩrie ngwĩre na woe karamu nawe wandĩke niĩ ndandĩka maku ngĩmwĩra ndirĩ na matukũ maingĩ thĩ ingĩhitha ũndũ ũrĩa njũĩ ngweta ũmũthĩ rĩ ndateithia kanitha wa Ngai na kĩ ngĩmũria nĩ wandĩka nĩgetha ũgĩtware riboti wega nĩndandĩka ũgĩ ũrĩa Ngai ahete wa kiugo gĩake rĩ ingĩũhingĩra rĩ nĩ ũkũrĩĩrwo gwakwa andĩka akĩnjũria mũthuri kawanjũria atĩa akĩnjĩra nĩ mahĩtithĩtie ahunjia aingĩ mũno kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na bũrũri-inĩ wa Kenya na akĩnjĩra andũ aingĩ mageragĩra moko-inĩ mao no matimenyaga ngĩmwĩra nawe gĩthikĩrĩrie wakinyia kũnina andũ a Ngai haha andĩka akĩnjũria ũhoro ũcio ngĩigua nĩ waritũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twakĩranaga andĩka Bwana asifiwe sana ũndũ ũrĩa wĩna kĩheo kĩaguo rĩ ũrakĩhingĩra gĩkaruta wĩra rĩ wĩmbĩrĩra nĩ gĩkaruta rĩu wĩna hinya ũrahota kũrũga kuma haha nginya harĩa rĩ githĩ tiguo kĩheo kĩrutithagio wĩra mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩmenya kĩheo gĩkĩ gĩakwa ndaheo nĩ ngwamba gũkĩhitha
nigetha gikinyanire. Angikorwo ni giturite kihithitwo ri uramakio niki riria waimira niwe nani wega gukwira na ni wega ngumburire ni kiria gitumaga turemwo ni gutungata Ngai wholeheartedly to twiriragiria gutura muoyo tutitikagira ni tugakua ugakiona Jesu atia maandiko makiuga gutiri ukinyaga kuri ithe witũ atokeire harĩ niĩ ona kana nĩ mĩaka ũgũkinyia na ũkĩrie no ũgũkua tatungata Ngai tũtagatungata rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa mathiagĩra andũ mawĩra-inĩ tondũ ndanakĩandĩkwo na tũkona gĩkorwo na maũndũ ta macio. Nĩ mũndũ ũcio tiwe ũkoragwo agũrĩte metha ĩno ĩrĩa yandĩkanagĩrwo no ta kanitha ũgũraga itĩ na macini no ũkona andũ nĩ moka gwĩtĩĩra gũthinya tungatĩri na makambĩrĩria kũingata andũ a Ngai no gũtirĩ mũndũ ũĩ nginya macini kũrĩa yumĩte. Wabici wĩ kĩhandwo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya, inyuĩ andĩkwo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo kuo no ũgakoraga haiya ũyũ athiĩrĩire kambuni-inĩ ĩno na ndũĩ kũrĩa karamu koimire ga kũmwandĩka na nginya nawe nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo. Nĩ andũ nĩ atunyani marũagĩra indo itarĩ ciao. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩmenya nĩ ngũhitha ũthamaki ũrĩa ndaheo nĩ Samueli, nĩ ngũhitha rĩamũra rĩrĩ ndamũrwo nĩ Samueli. Waya gũkorwo nĩ wĩhokeirwo maũndũ maingĩ mũno no kwaria gwaku gũtingĩtũma ũkinyanĩre. Kwaria gwaku gũtingĩtũma ũkinyanĩre. Mwathani arogocwo. Saũlũ agĩkira akĩmenya haha ndikũhe baba mũnyinyi thiri ya maguta. Nĩ kũrĩ maguta marĩa ũhetwo no nĩ ma-exposaga mũno, nĩ marutanagia mũno. Kwaya gũkorwo nĩ wĩrehagĩra mbara nditũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ũhoro wa gũkira nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro ũteithagia nginya kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ andũ aigana Ngai ehokeire iheo? Nĩ tondũ wakwa he hĩndĩ ndareheirwo kana nĩ mũtumia ũmwe warĩ na children's home na ngĩigua ruo mũno. Akĩnjĩra mũhunjia ngwendaga gũkũria kĩũria tondũ nĩ tũnyitagĩrĩra mũno, mokĩte na mũthuri wake, nĩ tũnyitagĩrĩra mũno ũhoro-inĩ wa kũrora ciana ici. Marĩ na ciana kĩndũ 96 no kana gaka nĩwe ndarehera. Kana gaka rĩ nĩko thiaga kũrĩko karĩ kana gaka hĩ twĩna mũthuri ũyũ wakwa tondũ mwana ũyũ nĩ mũhoi. Tũkoragwo tũtigĩtie maguta rita ĩmwe tu harĩ ciana 96. Tũgathiĩ tũkera mwana ũcio ndikũmũgweta rĩtwa. Tũkanyitana moko tũkahoya tũrĩ atatũ, agatwĩra Ngai nĩ egũtũrehera irio. Ngai ũyũ tũrehete gũkũ nĩ egũtũrehera irio. Gũtingĩtuka, gũtarehetwo rori ya mĩtu, gũtarehetwo rori ya maguta na nginya na thabuni na indo ciothe. Na magĩikara na mwana ũcio ihinda iraihu. Ngĩmera ndona thĩna na ndaigua ruo rũnene mũno nĩ ũndũ wanyu. Tondũ inyuĩ mũkũ expose mwana ũyũ. Makĩnjũria atĩ hau, ngĩmera kirai nyamazeni na mũmenye mũtikamuoe ta mwana,
mumuoe ni tita ni mutikoige ni ta ndungata ya Ngai ni ndungata ya Ngai we makijira uyu tumuoe ndendo rore handu haha haria turagira tumuoe ndungata ya Ngai na twi ndungata iri tutungataga urenda kuonania atia riu na mokire kuhoya uteithio ngimera ino ni ndungata ya Ngai na mutikae kunuhithia kiheo kiria gi thiini wa mwana uyu makijuria twita ngimera atiriri ona pastor wanyu mutikareke amenye ona bishop wanyu mutikareke amenye makijuria kai kwa Ngai kuna mikakati mingi atia ona da mathomera ibuku riu matianyitire ngimera hithai mwana uyu akure na agimarira moko-ini manyu ndakae kumira ihinda riake ritari ikinyu tondu thu ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Ngimera ndamwira ringi hithai mwana uyu na tigai ko expose mwana uyu ino ni ndungata ya Ngai. Ngimera ni mukamenya ni mukiri andu makoragwo me willing guteithia ciana icio muno na ni kuri andu makoragwo mena ngoro njarie magathie marumagira the right procedure ndekera mwana ai thomithie andu amwe magigithie magikiuga makioya ciana 2 3 4 magagithomithia kana kauga kioerwo ho ni muthuri umwe agikorwo aria keri ni maroimagara makiuga mwana uyu ri to ni mwana wa ndigwa ri mutimuteithie oimagare riria oimire bururi-ini wa Kenya thukuru iyo yahingiirwo hau magioka bishop tukwenda gwaturirikane ni mahoya tondu ithui ciana irarire thiku 2 3 ngimoria kai mundu wa Ngai athire ku ihitwikire uguo ya thuri atumia magithie wa children's ke yanga ke na rito tukimanea mathomi tukimanena thomithio na Ngai akiringa kiama na gigithie bururi wa nanja ngimero horo wanyu wathirire uhoro wanyu wathirire. Bwana asifiwe sana. Ngirona Samueli tarutirwo thiini wa kigongona ni nyina ngirona tarutirwo thiini wa kigongona ni nyina ndarutirwo nyina niwe wenogagia agathie akagura kanju akamiambatagia no igate kiheo kiria gi thiini waku na njira huthu muno na tareke ndimwire tagiai matu ma kuigua na waigua kamenya gitumi kia uigue niguo ngwiraga na wona kamenya gitumi kia wone. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Sauli akimenya ni nguhitha anointing yakwa ni nguhitha utungata uria ndaheo ni Samueli ni nguhitha kwamurwo kuria ndamurwo ithuĩ tũtingĩhota tondũ nĩ tũrenda andũ othe mamenye niĩ-rĩ nĩ ndĩrahoire Bishop Githiri aragũra gacati kamagarũrĩra nĩ ndĩramũhoire mũno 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 nĩ ndĩrakwĩra ndĩrehingĩte kũrĩa na kũnyua ndĩrathiĩte kĩrĩma thikũ 70 andũ makamenya ũguo wĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa wĩra ũyũ niĩ-rĩ nini ndiragũrĩire Bishop Githiri thimũ ĩrĩa yake ĩrĩa ona gatindĩte nyitĩte ũũ ĩrĩa ya gũikia ũguo nĩ ndiramũgũrĩire ũguo wĩ gĩtugĩ kĩmwe mwena-inĩ wa finance
Mwathani arogocwo. Okay. Hitha wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Watuĩka intercessor, tiga gũthiĩ ũkĩgũthaga gĩthũri. Nĩ ndĩ intercessor. Hitha wakorwo nĩ ũrũgamaga mwena-inĩ wa finance. Hitha Ngai witũ nĩ agũteithie na ndeithie. Mwathani arogocwo. Hitha nigetha ũteithio nĩ Ngai na nigetha ũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ akũhotanĩre na gwĩke maũndũ mega. We mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ ta Ngai ũrĩa twendete. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Na Ngai nĩendaga ũgĩ. Tokorwo nĩwe waninithirie ciana ciaku. We mũirĩtu wakwa toiga kanyũi. Andũ magakiuga kanyũi. Nĩ mũũgĩ kuma wanu nginya 80 okageo. Okaga ĩmwe. Ndakwĩrwo na arimũ mamakaga mũno nĩwe. Atarĩ o thukuru. Arimũ marigagwo ekahĩtũkwo nũ. Ndakwĩra mwanake wakwa atongoririe kuma standard 1 nginya 80. Akĩingĩra form 1 agĩthiĩ atongoretie. University nowe ũratongoria. Ndĩrakwĩra nginya maprofesa na madagĩtarĩ taiga kũmaka. Nawe wagĩcokera ũgakiuga kũmaka. Akarĩkia kaga wĩra, kaga ũndũ angĩ kagatinda gatoro. Tondũ wohithirie ũũgĩ ũrĩa wa mwana ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩmagũithĩtie mĩciĩ yao na kwaria. Andũ aingĩ nĩmathatithĩtie ũtonga wao na kwaria. Kira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kira. Na gũkira nĩ kwega. Ngai nĩatũhotithagia. Ũkamenya atĩrĩrĩ, ingĩhe bishop gĩthirĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka rĩ, nĩ kũrũgama naguo. No ndahe mami witũ nĩ gũthata ũthataga. Ndahe tata witũ nĩ gũthata ũthataga. Ngai arogũteithia. Amen. Twĩthĩinĩ wa Jeremia 10 kamũra-inĩ ga 5. Na ndĩrenda tũingĩre hanini kamũra-inĩ ga 6. Wĩrute gũkira. Wĩmenyerie kwagaga kwĩgũtha gĩthũri. Tondũ kwaria mũno ĩcaũndaga arĩ spirit ya pride. Yes, nĩ ngũrũgama na ndungata ici, nĩ ngũmaruta. Ngai witũ agũteithie na ndeithie. Na maũndũ marĩa mothe ũbangĩte gwĩka, Ngai amahithe. Matikae kuonekana nĩ ũrĩa mũũru, matikae gũthata. Mwathani arogocwo. Ndakwĩra ũkorwo nĩ ũrũgamaga ithenya-inĩ rĩa finance, tiga kwaria. Nĩ ũkũhũrwo mbara ũtangĩhota gwĩtiria. Wakorwo nĩ ũrũgamaga mwena-inĩ wa itugĩ cia mahoya, rũgama wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ndũgatinde ũkĩgũtha gĩthũri. Niĩ ndĩmahoyagĩra. Niĩ ndĩmahoyagĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tiga kwaria mũno maũndũ maku. Tiga kũnegena, tiga kwĩra andũ. Andũ angĩ maheanaga plani nginya ona ĩtarĩ ĩroima mabu-inĩ. Ndĩrenda gwaka mũciĩ. Nĩ niĩ ndathire mũrĩmo, nĩ niĩ ndagĩthire Rũraya. Ndĩrenda gwaka mũciĩ mwaurora ũguo gĩcagi. Mũkarigagwo gũkũ nĩ Rũraya kana nĩ Kenya. Kira. Ndĩrenda kũgũra mũgũnda. Njake nyũmba. Andũ mamenye thũkũmaga kũrĩa kwa Biden. Yasa Kira. Bwana asifiwe sana.
ndirenda kwambatia furati, nyambatie furati ta ithatu hamwe hamwe, andu mamenye ngoragwo kuria kwa Royal Family. Hitha kirathimo kiu Ngai akurathimite nakio, nituiguanira ndungata cia Ngai. Maandiko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10:5, mĩhianano ĩyo rĩ ĩtariĩ o ta kĩburi kĩrĩa gĩthecereirwo mũtĩ mũgũnda na gĩtingĩaria, ningĩ no mũhaka ĩkuo nĩ ũndũ ndĩngĩhota gwĩtwara. Menya ũmĩtigĩre nĩ ũndũ ndũngĩhota gwĩka ũũru ona kana ĩkagĩa na hinya wa gwĩka wega. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtiragĩthomire hau nawe, na gwĩciria nĩ ũgĩtaũkĩtwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ tũramenyire mĩhianano ndĩaragia, nĩ tũrataũkirwo nĩ ũhoro wa mĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mũndũ oimagaraga na moko make agathiĩ agatema mũtĩ akaũicũhia wega, ũkaũthondeka, ũgacoka ũkaũtua Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. Atĩrĩrĩ we Jehova, na hau wanĩrĩre tũthome twĩ hamwe. Atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Amen. We wĩ mũnene, ona rĩo rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Bwana asifiwe sana. Tacokera thutha wakwa wĩ hau ũrĩ ũgĩthikĩrĩria, na ũcokere thutha wakwa na uge na thauti nene. Atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. We wĩ mũnene, ona rĩo rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Atĩ ona rĩo rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Nĩwe kwaria mũno rĩ wendaga kuonania rĩĩtwa rĩaku rĩna igweta gũkĩra igweta rĩa Jehova mũnene wa ita. Kwaria mũno rĩ wendaga kuonania rĩĩtwa rĩaku rĩ igũrũ, ũkegũtha gĩthũri nĩ tondũ rĩĩtwa rĩaku rĩ igũrũ mũno. Marĩĩtwa nĩ mathiaga igũrũ nĩ tondũ wa mũndũ gwĩka wega na nĩ tondũ wa mũndũ gwĩka ũũru. Marĩĩtwa nĩ mathiaga igũrũ nĩ tondũ wa mũndũ kũina nyĩmbo cia gospel na kũina nyĩmbo cia secular. Na secular nĩ kuga hatirĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Marĩĩtwa nĩ mathiaga igũrũ nĩ tondũ wa mũndũ kũrumana na nĩ tondũ wa mũndũ kũhunjia. Nĩ wahingũka maitho. Rĩĩtwa rĩa Ngai nĩrĩo rĩ igweta inene. We rĩĩtwa rĩaku ũrenda rĩgwe igweta nĩkĩ? Rĩĩtwa rĩa Ngai nĩrĩo rĩ igweta inene. Rĩĩtwa rĩaku ũrenda riumĩre ihinda rĩtanakinya nĩkĩ? Ũkũninwo. Nĩũĩ andũ nĩ gũthondeka mathondekaga marĩĩtwa, ti Ngai mendete. Ko tũiguaga andũ makiugaga ndĩna kiugo gĩa kũgitĩra. Niĩ ndĩna kiugo gĩa kũgitĩra. Nĩ ngũgitĩra ũhonokio wakwa, moigaga I have a name to protect. Kana ndũrĩ waigua ũguo? Andũ aingĩ magitagĩra marĩĩtwa mao, magitagĩra mataitũ mao, no ti kũgitĩra magitagĩra rĩĩtwa rĩrĩ inene. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ magitagĩra taitũ ciao. Niĩ ndĩna rĩĩtwa rĩa kũgitĩra niĩ. Ti andũ aingĩ makuona kũgitĩra ũhonokio kana rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Am I talking to somebody please? Can somebody say amen? Yeah.
tugitagira maritwa ni ngagitira ritwa riri taitu ino ndinayo no ndiragitira wira wa Ngai uria wanjitire Mwathani rogoco wigitagira ki andu aingi magitagira taitu andu aingi magitagira maritwa no mwandiko maratwira atia thiini wa Jeremia 10 kamuraini ga 6 atiriri we Jehova gutiri ungi utariĩ tawe we wi munene ona ritwa riaku nirio ri igweta inene ithuĩ turenda maritwa maitu mage igweta gukira ria Ngai nĩkĩo kuona mũndũ gwĩtwo Saũlũ ihinda rĩu tondũ arĩ wa maguta ma mũkano akĩgitĩrithia anointing yake akĩgitĩrithia gũitĩrĩria maguta gwake. Bwana asifiwe sana. Wewe nĩ rĩtwa rĩa Ngai ũgitĩrithagia kana nĩ rĩtwa rĩaku? Nĩ wĩra wa Ngai ũteithagia kana nĩ rĩtwa rĩaku ũteithagia? Bwana asifiwe sana. Wewe nĩ rĩtwa rĩaku protect. Mwathani arogocwo. Nĩ igana urwaigua makiuga nĩ meko protect rĩtwa rĩa Ngai ona igua tungatĩri nĩ ta ngitagira taito yakwa bishop we kabawiro we wa Ngai uharagane haya kabawiro we wa Ngai uharagane ngegeria kugitira taito kabahakane nikuri mwiritu umwe wagorire wabici akehe rũgano rũrĩa agereirio nĩ mũtungatĩri fulani. Andũ arĩa mamũrigicĩirie mahakagwo mũndũ ngiri 50 andũ ta ikũmi icio nĩ ngiri 500 a protect rĩtwa rĩake, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩthate. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ aingĩ nĩ kwĩhithania mehithanagia ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona we waya gũkorwo nĩ kwĩhithania wĩhithanĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. No ũkorwo reke ndĩhithe haha ũguo nyambe thondeke rĩtwa rĩakwa rĩambe rĩmenyekane nĩgetha rĩrĩa ngatua gũkũũra na kĩrĩndĩ ngũũre na kĩrĩndĩ kĩnene nyume haha na kĩrĩndĩ kĩnene tondũ andũ nĩ maranyonaga woro-inĩ, andũ nĩ maranyonaga kanitha wa Theophilus, andũ nĩ maranyonaga ngĩtungata kũu, andũ moĩ niĩ ndĩ ndungata. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngoragwo ndĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ no gũkũ ndĩtuaga ndĩ mũcirika mũnene nigetha ngorwo ndahota kũnyita andũ meciria. Ũkoima wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ mũndũ ũkahota gũtahana meciria maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ angĩ haha nĩ andũ maracokanĩrĩria, ona niĩ haha nĩ andũ ndĩracokanĩrĩria. Haya tondũ ndĩrenda rĩtwa inene, rĩtwa igima rĩtangĩkĩneneha gũkĩra rĩtwa rĩrĩ rĩ igweta inene rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ we Jehova, ndakwĩra wanĩrĩre uge ũguo thutha wakwa o harĩa ũrĩ na wanĩrĩra na mũgambo mũnene. Atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, we wĩ mũnene ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. We Ngai wĩ mũnene narĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Andũ aingĩ nĩ marĩtwa manene marega na andũ maracoka makahithũrio nĩ ahoi a mĩhianano tondũ kwĩhitha mehithĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ
tiga kugitira ritwa, gitira uthamaki wa Ngai. Tiga kurogerera ritwa, rogerera uthamaki uri uri hinya, tondu ritwa riri inene ni riri ria Jehova na rigweta. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia tũtaũkwo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ take, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Saũlũ akĩmenya nĩ ngũgitĩra title ya, nĩ ngũgitĩra anointing, nĩ ngwĩhitha, ndikwĩgũtha gĩthũri, nĩ niĩ baba witũ mũnini atĩ nĩ ngĩire rĩtwa inene, na nĩ marĩtwa manene matarĩ mbeca, matarĩ ũndũ mahana, marĩtwa manene ma gũthũkia, kũnũha wĩra wa Ngai. Rĩtwa rĩu na rĩnene-rĩ rĩtĩithagia Ngai na kĩ, kana nĩ gũconorithia conorithagia rĩtwa rĩa Ngai, ũrotoma na ũharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ wĩna rĩtwa inene-rĩ nĩ atĩa wĩkĩire Ngai, kana no kanua ũkĩrĩraga maithori morambu. Kakwĩ rĩtwa rĩngĩ kĩneneha gũkĩra rĩrĩ rĩa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩaku nĩ inene o nyarire andũ, rĩaku rĩtwa rĩaneneha-rĩ nĩ kũgia ũgiaga kanitha wa Ngai, nĩ gũkua matukũ maku matarĩ makinyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ gũtomithia ciana ciaku, tondũ ũrenda rĩtwa rĩrĩ rĩnenehe rĩinamĩrĩrwo, no gũtirĩ ũndũ mwega rĩreka, nĩ gũthũkia wĩra wa Ngai witũ. Kakwĩ rĩtwa rĩngĩ kĩneneha gũkĩra rĩrĩ rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Githĩ ti maandĩko tũrathoma atĩ rĩrĩ rĩa Jehova gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, wee wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene, ona rĩo rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩo rĩ igweta inene. Athamaki manaikarĩra itĩ cia ũthamaki na nĩ mariganĩire, makagĩa igweta na nĩ mariganĩire, no rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩtirĩ rĩariganĩra, nĩ rĩtwa inene na rĩ igweta. Ona kana gagĩciarwo gwakiuma nda ya nyina nĩ gakoragwo koĩ kwĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. We gatikoragwo gakuoĩ wĩ mũthamaki, kambagĩrĩria gũthomithio kwarĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, we wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Wonaga ini magĩa fame makĩgarũrũka Ngai life, to marĩtwa mao nĩ mathĩ, nĩ ma mũhuro wa riũa. Wonaga hunjia magĩa igweta makĩgarũrũka Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ marĩtwa mao marenda makorwo ho, na marĩtwa mao makorwo metũnũ-inĩ twa andũ, makorwo makĩmaina tarĩ o Ngai, ti nĩ Ngai ona mwagĩa igweta. Nĩ kũrĩ rĩtwa rĩngĩ inene rĩkĩrĩte marĩtwa macio mothe, rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩtabĩndaga ta rĩaku, rĩtwa rĩtangĩthira, rĩtwa rĩrĩ ũhoti, rĩaku rĩtirĩ ũhoti, rĩaku hinya ũrĩa rĩnarĩo nĩ kũrumana, nĩ kwaria ũru, nĩ kũherithia andũ a Ngai, nĩ tondũ wĩna rĩtwa inene na ndũrĩ kũndũ ũngĩgĩtwarwo. Gwĩ kũndũ ũngĩtwarwo kaburi-inĩ, acio no maremwo nĩ gũgwĩka ũndũ, no kaburi nĩ gagwetereire. Nĩ kũrĩ andũ merĩtwa inene matũraga manyariraga kanitha wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ merĩtwa inene mangĩtũra manyariraga kĩgongona ta gĩkĩ nĩgetha kĩhotome rĩtwa rĩao rĩkorwo no rĩo rĩho, nĩ gũkua mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ gũthira tene, na gũtirĩ mũndũ ũragwĩtigĩra, na gũtirĩ mũndũ ũramakio nĩwe, nĩ marĩtwa maku manene. Nĩ tũmenyete he rĩtwa rĩngĩ inene na rĩtahana ta marĩtwa ma mũhuro wa riũa, rĩtwa rĩna hinya mũingĩ na rĩtwa rĩna ũhoti mũnene, rĩa Jehova Jire, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩtathiraga igweta. We rĩaku-rĩ rĩtirĩ ũteithio rĩrateithia wĩra wa Ngai narĩo rĩtwa, no kwenda kwĩiganania na Ngai,
no kwenda kuonania uria wi mucori na uria wi mugi. Nduri mucori utari urecorera kaburi gaku ugakena urikie. Ngai witũ nĩ akũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũkwo. Thebu ĩyo Ngai akũigĩte ũmũgocithie no ti ũmũconorithie. Mwathani arogocwo mũno. Hau ũragitĩrithia rĩtwa rĩaku ũgaconorithia rĩtwa rĩa Ngai nĩho ũgũconokera, tondũ rĩtwa rĩaku rĩtingĩkĩra rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ rĩa Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Wewe wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩigweta inene. Kotoraga andũ makũrĩgĩra kũiguaga andũ rĩu makiuga atĩa nĩ manyendete. We tiga mwĩtĩo na ũrimũ. Nĩ harĩ rĩtwa rĩngĩ rĩendetwo rĩa Jesu Kristo, rĩtwa rĩigweta na rĩtwa rĩngumo, rĩtwa kwanja rĩhonanagia, rĩtwa rĩriũkanagia, rĩtwa rĩheanaga ũtorania mbara-inĩ. Rĩrĩa kũgũtirĩ ũndũ rĩngĩkĩra mũndũ atĩ ũtuĩke atĩrĩu nĩwe wathiĩ hau rũcinda mayu, atĩ nĩwe wathiĩ kũmera atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa John Gĩthirĩ gũtirĩ kũndũ kĩũĩkaine gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa ũngĩhũthĩra ndaimono cinaine, nĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa ũngĩhũthĩra ũgoci wonekane, na nĩ rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kotonaga ũrĩa andũ mendete gwĩtania na thamaki na andũ arĩa marĩ igweta. Andũ magatiga gwĩtania na Jesu Kristo magetania na ihĩĩ ciao na kazini ciao, arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ igũrũ. Rĩtwa rĩu gũtirĩ rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩ igũrũ rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ akũhe ũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Tamenya rĩtwa rĩaku rĩ thĩ, ona niĩ menye rĩtwa rĩakwa rĩ thĩ. Wũi, na nĩguo ndĩciragia njũĩkaine. He rĩtwa rĩngĩ rĩ igũrũ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Mwathani arogocwo. Ũguo niĩ na mwĩtĩo wakwa rĩ, ngakora ngĩmenya atĩrĩrĩ, ndirĩ ũndũ ũhana. Rĩtwa rĩakwa gũtirĩ ũndũ rĩngĩka, gũtirĩ kĩndũ rĩngĩohora. No rĩa Jesu Kristo nĩ kũrĩ kĩndũ rĩkuohora. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũrĩ-inĩ ga 6 nĩho tũrĩ. Atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. We wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ arotũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Menya rĩtwa rĩu rĩaku nĩ tũhũ, gũtirĩ ũndũ rĩngĩkĩra Ngai. Nĩ gũhũrithia rĩhũrithagia wĩra wa Ngai, nĩ gũcambithia rĩcambithagia kanitha. Na mĩbango ĩyo wĩnayo mĩthũku ĩtũme na ĩharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrona marĩtwa manene ũrĩa maratwĩhithĩra, nĩ tũrona marĩtwa manene marĩ igweta ũrĩa marabanga. Ũgũkua tene waga kũgarũrũka na ũmenye rĩtwa rĩaku rĩtirĩ hinya, na waga kwĩrira wĩnyihĩrie Ngai, nĩ ũkũharagana tene. Angĩ no marĩtwa manene ma ũtungatĩri magiagia andũ a Ngai, angĩ no marĩtwa manene ma ũgima magiagia andũ a Ngai. Ndũkũgia andũ a Ngai hĩndĩ ĩngĩ, ndũkũgia kanitha wa Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Rĩtwa rĩu rĩaku tĩrĩo rĩ igũrũ gũkĩra rĩa Jesu Kristo ũrĩa twĩtĩkĩtie, gũkĩra rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twaragia ũhoro wake na tũkahunjia ũhoro wake. Niĩ kwanja rĩtwa ndirĩ handũ rĩũkagĩra, na ndũngĩmakia na rĩtwa rĩaku. Nĩ rĩaku wĩ wiki, nĩ bamĩrĩ yaku. Rĩa Jesu nĩ rĩa thĩ yothe. Tũkorwo wonaga wĩ igũrũ kũmenyekana na ndũĩkaine haha rugai. Ũĩkaine hau. Ngai toro tũteithia. Ngai toro tũteithia. Na ndũĩkaine haha Kamuru. Na ndũĩkaine haha Gĩthũngũri. No wonaga wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na atwĩke wega. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe. Twakinya hakomere-inĩ ga 6
na tutimiga nĩ twarĩkia kana tũtinarĩkia. Rũciũ to tũkĩrĩ kuo, mũthenya wa Sunday githĩ tũtikĩrĩ ho nawe kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44, na tũkamba gũkorwo twĩ hema-inĩ ya gĩtũngano thĩinĩ wa studio haha tũrĩ, nĩgetha twarĩkia nginya thaa 3, ĩmwe kwa ĩmwe thaa 3:30 tũkorwo twakinya kũrĩa Gĩthũrai 44. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũgĩũka, tũnyitanĩre hamwe wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, tũrute hamwe wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na tũtigetĩe nĩ tondũ wa marĩtwa maitũ, tũtigetĩe nĩ tondũ nĩ tũĩkaine, tũtirĩ handũ tũĩkaine, alafu rĩtwa ritũ gũtirĩ kũndũ rĩngĩriũkia mũndũ, no rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ rĩriũkagia mũndũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega mũgĩũka thĩinĩ wa Gĩthũrai 44. Mweri 5 githĩ to mũrakĩririkana ũhoro wa mahoya ma kũrĩa itũũra rĩa Kawangware. Nĩ kũrĩ na ũrutani ũrĩa Roho wa Ngai aharĩrĩirie, na nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aharĩrĩirie igũrũ rĩaku. Nĩ njũĩ nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu rĩ, nĩ mũhũthĩri andũ a Ngai hoere sadaka. Niĩ ndikũhoera sadaka mũtahũthĩte Kenya ndore, tondũ nĩ ũgwati ndakĩhoera kĩ. No mũnĩ promise rĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũgũkĩhotha gĩthaki kĩngĩ. Nĩ ma nĩ harĩ mũndũ wahotha. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya maruta sadaka ciao. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mekũruta thutha ũyũ na arĩa mararutĩte ira. Hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ũrathimwo nĩ Ngai, na nĩ kũhanda wahanda, hĩndĩ ya kũgetha no ĩgũkinya. Wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa Ngai witũ egũgũteithia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ naguo, tondũ kumagaria ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũbataranagia mbeca nyingĩ, nĩ kũbataranagia ũũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ, na ciothe nĩ tũcibatarĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai ũronekane igũrũ rĩaku. Ndũgathĩnĩke, hũthĩra namba 22 kana 21 kana 20, ciothe nĩ citũ, kana paybill number 41981. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangarĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Mwĩrĩ